kwiragwo kuria uki muingi ni kuoria nda na ningi kuganwo muno ni kura. O muthenya ni twiririkanagia tumaundu ngurani na umuthi ni Hug a Sweetheart Day, muthenya wa kwihimbiria mundu uria mukiendaine kana mundu uria ukoragwo tamburite na tondu ni gugitukire na ukihimbiria ucio mwinake hau. Njitagwo Mumbi wa Wanyoike, ndoka gukumenyithia uria gukihana bururi, no tutanarikira reke tumurike mamwe ma maria tukuhariririe. Mamwe ma maria tukuhariririe Kameme matura-ini. I'm actually angry and I'm saying, Kameme, people must know the truth. Minister wa Ukireherwo Joe Mohoro gukire na munini wa President William Ruto akiuga ati akoretwo akihingisha mbeũ njithi na njira ya kumerera maundu matangikinyanira. Thirikari kuga ati andu aria mari na ukuru wa miaka 50 na guthie na iguru nio mahatiriirio ni ikuo cia COVID-19 riri bururi wa mukirite njanjo citanyihiire 880 muthemba wa Moderna kuma America. Magwithia taxi yake ndukeruri inake mundu wa mtumba guthie ku ni maira mariku mena mo magutuhe ithuĩ turute. Na onjoria airatu cia mitumba kuria thirikari imehererie magoti maria marihaga makirehe iratu kuma nja wa bururi thutha wa ruhonge rwa kungania magoti KRA kweheria magoti kuria runao aria marehaga iratu njeru. Na twena mwathiriri na njira ya ciko wagaki wa muthoni ni nguririkania ringi njitagwo Mumbi wa Wanyoike na no githie unyitanire na ithuĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Kameme TV Kenya kuu ni Twitter-inĩ kana Facebook no Kameme TV Kenya. Na tukiambiriria mohoro maitu, Minister wa maundu ma ukinyaniria Joe Mohoro ni okireire munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto akiuga ni arahingisha mbeũ njithi na njira ya kumerera maundu matangi mateithia. Akiaria ihinda ria kigomano kia ngwataniro ya makanitha mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu, Mohoro augite ihinda ni ikinyu atongoria taya mamuriko guku akiuria mbeũ njithi mehuge. Nungari wa Kamau ni uratwambiriria kana uratutamburukiria ndeto eno makiria. Mwotoka uria ukoretwo thirikari-ini ya Jubilee uroneka kwarama uria githurano kinene kirakuhiriria umuthi. Minister wa maundu ma ukinyaniria Joe Mohoro agiukirira munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto. Mohoro ni urotereirie njara Ruto na muno thutha wake kuoneka ta kenereire itua ria kugwa kwa BBI igoti-ini ria gucokia cira riko, akiuga uyu ti mundu uri na matanya mega kuri bururi kuonenwo ni riboti igirari na uguni munene na muno hari kuongererwo gwa kigina kiria kigayagirwo makaunti. To thank God the Father that we did not have money to the counties cannot possibly be correct. Why would God not want us to have money in the counties? Why would God not want us to have in terms of youth getting the 7-year tax holiday? Akiuga ihinda ni ikinyu andu meroma. Mohoro ningi ni anyururitie mubango uria Ruto akoretwo agitwarithia na mbere wa guteithia aria mari ukia-ini. Not be lied to. You must expose these peddlers for who they are. Snake oil salesmen who will go to any extent to gain political power. Ate gutigithiria Mohoro ningi no ugite Ruto ni akoretwo akihenia mbeũ njithi na njira ya kumuhe ciraniro itari na mithingi oro yothe. I have been engaging with youth and every day we have conversations. They are suffering, but they are being cheated every day by people. By your boss? By people. And they are being cheated. And really, it's not fair. So that's why I'm actually angry. And I'm saying, Kameme, people must know the truth. Riri tirita ria mbere kuragia no ng'ethaniri gatagati ka Ruto na ministers kuona muthia-ini wa mwaka muhituku. Minister ogima wa mwiri Mutahi Kagwe, murunae wa ugiteri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i na Keriako Tobiko wa maria maturigiceirie ni marekereirie miario ta ino ya gukirira Ruto makimumenereria kumana na kwambika kambeini handu ha kuruta wira uria thureirwo. Atongoria ma kanitha ono matinerisha matokoya-ini ma Mohoro kuria mokireire na njira nene ni kuhea moya tete mweke wa kuhura tete ma kanitha-ini. I had some people promising you analog solutions.
as part of a new economic blueprint to bring you prosperity. Na watongoria a makanitha aria mauma kigomano-ini giki ni moririe mbeu njithi metheme kuhuthirwo uru ni ateti na gututhura ngui mbere hindi ona thutha wa githurano kinene giukite. Asking the youth whether they are paid or not, whether they are encouraged from an ethnic or any other ideological front, that they should resist causing violence in your village, in your ward, in your constituency or any part of the country. Tugithie na mbere gicunje kia 70 harĩ igana gĩa ikuũ iria ciumanĩte na COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cia andũ akũrũ wa mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache, ũrĩa ningĩ augĩte atĩ andũ arĩa othe kana augĩte atĩ augite andu aria makinyite miaka iyo ni makuheo muhari wa mbere hari guthecwo njanjo niguo kunyihia namba ya ikuũ. Maya mokite orere bururi wa mukirite njanjo citanyihiire 880 muthemba wa Moderna kuma bururi-ini wa America. Ici ari gatagati-ini ka njanjo milioni 3.5 iria America itanyitwo kuhe bururi wa Kenya. Wajiro wa Foro na riboti ino makiria. Mathaini ma thinacara na ndagika 5 niguo ndege ire gukuite njanjo 880 ikinyire guku bururi-ini. Njanjo ino ari muthemba wa Moderna kuma bururi-ini wa America ire heanitwo kuhitukira ruhonge rwa COVAX. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache augĩte bũrũri rĩu wamũkĩrĩte njanjo milioni 3.6 arĩ njanjo mũthemba wa AstraZeneca na Moderna, gũkũ akiuga Akenya nĩ monanĩtie nyota wa kwamũkĩra njanjo na gĩkĩro kĩnene. Kenya is making good and steady progress towards achieving its goal of protecting its citizens against the pandemic. Mochache ni ugite ni gukoretwo na ithabu rinene ria ikuũ cia andũ ũkũrũ wa mĩaka 58 gũthiĩ na igũrũ. Ikuũ ici cikĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa ikuũ ciothe cia COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Ministry kiuga andũ akũrũ nĩ magũkorwo makĩigwo mũhari-inĩ wa mbere kwamũkĩra njanjo ceceni-inĩ ciothe cia ũthecani wa njanjo nĩguo kũmathaitĩra. It is therefore a matter of great urgency that we get 2.3 million people in this category quickly vaccinated to protect their lives. Hamwe na uguo Mochache ni ugite thirikari ni irerutanĩria gutigĩrĩra Akenya aingĩ ni mamũkĩra njanjo, kuria thibitarĩ iria ciĩtĩkĩrĩtio kuheana njanjo cigũkorwo ikiongererwo kuma 800 ihinda-inĩ rĩrĩ nginyagia thibitarĩ 3,000, na o thibitarĩ ĩrĩthecanaga njanjo muthemba ũmwe otiga thibitarĩ nene ta cia referrals. A facility will have one type of vaccine, except high volume facilities like Kenyatta, Mbagathi and others, which can separately be able to administer more than one type. Matanya ma thirikari ni gutigĩrĩra Akenya matanyihiire 150 ni mathecwo njanjo ro muthenya gwikinyiria mweri ukite niguo gukinyiria muoroto wa gukorwo Akenya milioni 10 ni mathecetwo njanjo gwikinyiria muthia-ini wa mwaka uyu. Ukinyanĩria na rĩu bũrũri ũhotete gũkorwo heanĩte njanjo gĩcunjĩ kĩa 2.9 harĩ igana arĩa andũ milioni 1.6 arĩa mamũkĩrĩte njanjo ya mbere, na andũ makĩria ma 780 nĩ mamũkĩrĩte njanjo cierĩ. Kiumia-inĩ gĩkĩ njanjo 390 muthemba wa Johnson & Johnson itanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Njanjo muthemba wa Pfizer igĩtanywo kũingĩra mweri ũkĩte. That with support from JICA, this is the Japanese government, we have received 12 to 70 degrees centigrade freezers with a storage capacity of 3 million doses that we shall be going to unveil within the next few days. Kenya yamũkĩrĩte ũteithio wa njanjo mĩthemba ngũrani kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte arĩ hamwe na bũrũri wa Ngeretha, Denmark, Greece, Faraja na bũrũri wa Amerika.
Gukinya kwa njanjo muthemba wa Moderna guku bururi-ini ni kamweneni ka mwihoko kuri ya Kenya aria makoretwo mari na nyota wa njanjo ritana rigeikio kuri andu ukuru wa miaka 50 kwiyumiria gukorwo makiamukira njanjo. Ngiribotera Kameme TV de kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta, ritwa rakwa ni Wanjiru wa Foro. Ngatho muno Wanjiru wa Foro no akĩigua mwĩroreri angĩkorwo ndũkĩrĩ ũrathecwo njanjo nĩ ciagĩkinya makiria ma 880 na ingĩ nyingĩ no ciragĩũka. Twambe tũikĩrie o hanini no nĩ ngũcokereria ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Farmhold Ventures Limited riu ni makureheire Matu Town View Phase 2 iria iri kilomita 5 tu kuma Matu Town. 50 by 100 itikia kanorege ni 120,000. Ukareha deposit ya 50,000, balance ukaheo mieri 6. Ukigura cash uri mundu kiumbe kana shamas kwina discount. Ni kuirige na kwina maina thitima shopping center na gwa guthakirwo ni ciana. Site visit ni Wednesday na Saturday hatari marihi. Cherera Farmhold Ventures Limited, Roiro Town, Doctors Plaza, gorofa ya keri, kung'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0703554433 kana 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Nyukoretwo gicaririe mwana waku college ndugathinike ringi mwandikithie Span Institute of Technology college ya kiriu iria imwena wa Murang'a County o hau Keno Town. Guku Span Institute of Technology mwana athomithagio akaheo technological skills akoimari njorua ya kothi iria arathomera ukawiyandikithie tariu September na October intake irathie na mbere uthomere kothi ta business, plumbing, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ. Arutani ni qualified kuhĩtũkĩra KTTC. Igeranio ni cia NEC. Macerere Keno Town hakuhĩ na Golden Palm Hotel kana uhure thimu 0708-734-848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Welcome to the biggest shopping deals at Game. Enjoy sliced prices on items like fridges, TVs, cookers, food items and many more. Shop today at our shops in Garden City, Waterfront Karen, the Kisumu Mega City, and enjoy an amazing shopping experience. These deals are valid between 19th August to 1st September. Hurry while stocks last. It's truckloads of deals at Game. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ogeni o ringi thiini wa gicunje gia keri kia mohoro ma Kameme matura-ini na ariothe makiri kuria nenda-ini cio kinyaniria ndirona ndumiriri cianyu thie na mbere na gutuikiria. Minister wa githomo Professor George Magoha ni athiete maabitha kana agatha maabitha a githomo kaunti-ini ciothe kurutithania wira na ministry ya ugitiri niguo gutigirira arutwo othe aria mekire kigeranio gia KCPE ni maingira thukuru cia secondary rungu wa mutaratara wa thirikari arutwo guthie thukuru 100%. Magoha uria ugucerete mwena wa gicua-ini na gutafania firigisheni ya nyumba kwa nyumba kuri arutwo aria mataingirire form 1 augite county ya Kwale niyo ndige thutha makiria hari ciana kuingira form 1 kuria heire ciana igire sponsorship ya thirikari kuona ni irafatara uteithio. Wangui wa Muiruri na ripoti ino makiria. Guku ni gicagi kia Mtakuja ng'ombe-ini kaunti-ini ya Kwale kuria minister wa githomo Professor George Magoha egutafanagia firigisheni ya nyumba kwa nyumba hari gutigirira mubango wa thirikari wa arutwo kuingira kirathi gia form 1 100% ni wakinyanira na gutire murutwo waga kanya ga guthoma. Hede ya firigisheni ino miciire Magoha acerire ni aheire arutwo eri sponsorship cia thirikari kuona maumite miciire afatara uteithio guku akiuga kaunti ya Kwale ni imwe ya iritigitwo na thutha kuona namba nene ya arutwo matire maraingira form 1. So these two have just made it to a tight scholarship that I have for the very needy children. That's why I'm selecting myself by seeing with my own eyes which God gave me.
to decide that the child is needy. And for some schools, even in Kwale here, government also provides money for lunch. So can we work together and ensure that the children are at school? Na kuona muoroto wa thirikari ni gutigirira arutwo othe ni mathoma, Magoha hinyiriirie kuga amwe a aciari nio makoretwo magikira kiremithia gia kwaga gutwara ciana thukuru, akiuga gutire kundu gutari na ukia bururi-ini uri wothe. Poverty is everywhere. If it is slums, I think it is a mindset. Do you get the point? Yes. And I think the place for children is in the school, and the government has said so. So we shall take them to school. Yes. Unaelewa? Hiyo kukaa nyumbani hatutaki. So no teacher is allowed to turn a child away, especially the sub-county schools, which are day schools. May I ask the other Kenyans who are able to work together with those who are not able? Aciari aria magunikire na uteithio uyu ni makenete na warutwo makiuga ni mekwirutaniria guthoma kuona ni maheo kanya kau. Watoto watatu walikwenda wasomesha akamaliza, sasa mimi nikashindwa na fees. Vile ninapata una msaada wa serikali, nashukuru. Kuringana na Maclean Tidzuga, murutani munene thukuru-ini wa muthingi wa Zibani, augite makiria ma ciana 30 iria ciekire kigeranio gia KCPE kuma thukuru-ini ucio matire maraingira kirathi gia form 1. Jana sisi tulikuwa na wanafunzi 86 waliofanya mtihani wa kidato cha 8. Kati ya wanafunzi hao 86, wanafunzi takriban 56 wameshajiunga na kidato cha kwanza katika shule za upili, na wale waliobaki ambao hawajaenda katika shule hizo, hawajajiunga na shule za upili, ni takriban watoto 31 hivi. Magoha ugite hari kaunti ciothe 6 cia Mombatha ni ndige na thutha hari arutwo kuingira kirathi gia form 1, guku akiongerera kuga ati gugikinyiria mwisho wa mweri uyu niguo gukamenyekana ni arutwo igana maingirite thukuru cia secondary. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Kuu ni gicua-ini hari riboti yake hani ati maabitha a borithi ni mambikite uthuthuria woria abitha umwe wa borithi aingirire thibitari-ini umwe mwena wa Njoro na kuratha mwendwa wake na kumuraga mbere ya gucoka guthie kwiyuraga akihuthira mushinga. Bernard Sivo oragire Miri Nyambura uria ugutengeretio thibitari thutha wa kunwo kuguru kurumirira njukaniriro ria iyumiririe gatagati ka aya eri gucungirira Sivo kuhura Nyambura. Mwandiki witu wa Boi wa Njuguna ari na riboti ino makiria. Nigiko kirokire kuhaura maabitha a borithi ceceni-ini ya Njoro kaunti-ini ya Naikuru thutha wa umwe wao kuraga muiritu marari ndugu ya kiwendo ukurikanite ta Miri Nyambura na njira ya kumuhura rithathi ari thibitari-ini, na thutha ucio eruta muoyo akihuthira mucingoro ucio. Kuringana na OCPD wa Njoro Jonathan Kisaka, abitha ucio erikanite arambite kuhura na kuna kuguru mwendwa wake uria uratwaritwo thibitari-ini wa Njoro mathaa-ini ma thaa 5 cia utuku kwamukira urigitani. Alikuja kama amekuja na kisirani kidogo, kuja akaingia akatwanga ime mama risasi ka 15 hivyo, na sisi tukakimbia na madaktari wenye tulikuwa nao. Na struggle sababu wamepikana wakavunjana, akamvunja miguu na hata akamrarulia manguo. So boda ndio waliwahi kuja kumsaidia kumpeleka hospitali. So ni vita ambazo zilikuwa za muda mrefu, hajachukua chini ya masaa mawili waki. Ni thutha wa giko giki abitha ucio aingirire wira-ini o ta mutugo indi acoka kuhoya muruna werutha na gwicembia kuria acokire guthie nginyagia thibitari-ini uyu na kuhura muiritu ucio rithathi 15. Mgonjwa alikuja 11 hapo 11 something, so lakini askari mwenyewe alikuja saa 6, lakini hakufanya yani, alikuja tu akaingia kama malisa story yake yenye alikuwa anakujia,
ndio akaenda. Kuringana na kamanda wa borithi wa Njoro, abitha ucio acokire guthie nginyagia gwake nyumba iria irio ceceni-inĩ ĩno ya borithi na amenyithia mutumia wake ciĩgiĩ ngero iria atabania, na thutha ucio acoka kwihura rithathi ya mutwe na gukua hau hau. He came in front of the report office, akakaa pale kwa shade nje, almost 50 meters in front of the report office, whereby you could not have a chance kuingia na utoke. So the station was temporarily taken hostage. So officers were mobilized. After the mobilization from all quarters, and after him realizing that ya kwamba the situation is not good on ku ni Njoro na nĩ gĩko gĩa kĩeha mũno, na nĩ wega gũikaraga tũkiugaga kaba kwĩyaria, na wakiona nĩ gwahiũha mũno njuge ta mũini ũmwe kĩũra rũga. Tũgĩthiĩ na mbere, onjoria a iratũ cia mĩtumba nĩ mahoete thirikari kũmarũgĩria kana kũmaigũithĩria igoti harĩ ũgũri wa iratũ kuma nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũkũmahatũra thĩna-inĩ wa hathara ũrĩa makoretwo magĩtũngana naguo kwa ihinda iraya. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ thirikari yambĩte kũrũgamia kũrengwo kwa magoti harĩ iratũ njerũ makĩria kuma mabũrũri-inĩ mangĩ ta China. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndaya. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo kũhĩtũkĩra minista wa kĩgĩna Ukireherwo Atani ĩkĩonania kũrengwo kwa magoti marĩa marĩhagio iratũ njerũ makĩria kuma bũrũri wa China, ũndũ ũrĩa ũtanyĩte gũthiĩ na mbere nginyagia mũthia wa mweri ũyũ, ũndũ ũyũ wĩkĩrĩtwo mũkonde na ũkahĩtũkio nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩno, thirikari yoete ikinya rĩrĩa rĩ ta njĩra ya kũhũra njeki onjoria iratũ njerũ kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa igoti kĩa 25 harĩ igana gĩthengetio. Ona gũtuĩka nĩ gĩkeno kũrĩ endia iratũ njerũ, rĩu hahũ nene nĩ wĩgũmĩire endia iratũ cia mũtumba makĩria thoko-inĩ ya Gĩkomba, makiuga kuona magoti mao matinenyenya, rĩu makĩria kũrika mũtondo-inĩ wa hathara kuona iratũ njerũ ciaya kũgwa harĩ thogora na njĩra nene, ũguo magĩtigwo matarĩ na agũri. Either nĩ kũraga maroraga mũndũ wa thĩ, mũndũ ũtarĩ na kũrĩa arĩ, matigire mũndũ ũrĩa wĩna kanyamũ kĩndũ, tondũ rĩrĩa magũithia tax ya kĩndũ kĩerũ rĩ, inake mũndũ wa mtumba gũthiĩ kũ? Nĩ mawĩra marĩkũ menamo magũtũhe ithuĩ tũrute? Na no nyende ona ithuĩ tũgũithĩrie igoti rĩa iratũ cia mũtumba, tondũ nĩ magũithia iratũ ici njerũ ici cia kamũkũnji na kũrĩa kũngĩ ta iciri ũguo iria irehagwo kũu. Kũringana na onjoria ya ikinya rĩrĩ gũkorwo arĩ njĩra ya kũmaharagania kaima na kĩwonjoria, kuna mũrigo wa kuongerereka kwa magoti ũkoretwo rĩ rwĩmbo rwa o mũthenya rũrĩa nginyagia thirikari ĩtamũkagĩria. Mũndũ wa mtumba nĩ akũhinyĩrĩrĩka mũno na bũrũri ũndũ ĩna mawĩra. Wakorwo nĩ ta ũhoro wa waganu no ũgũthiĩ igũrũ mũno, tondũ mwana wothe wa mũthĩnire ateng'eragĩra mtumba ona akorwo na kuona mtumba na wĩna 200 nĩ ũkũruta wĩra na gwaku kũrĩo, wĩna 500 nĩ ũkũruta wĩra na gwaku kũrĩo. Igoti rĩa mĩtumba rĩkoretwo rĩkĩongerereka o mwaka, kũrĩa mwaka-inĩ wa 2009 konteina ĩmwe ya futi 40 yarĩhagio ciringi 900 nĩ KRA gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha, ũndũ ũrĩa wongererekire nginyagia ciringi mirioni 1.2 mwaka-inĩ wa 2012, na mwaka-inĩ wa 2015 konteina ĩmwe gĩkinyia ciringi mirioni 1.4. Kama ni viatu siku zile zamani ilikuwa by this time unapata kama kiwanja haina kitu, but sasa kila siku unafungua unaongezea tu stock, inakaa ni kama dead stock because the prices are not affordable to our clients. Mwaka-inĩ wa 2020 igoti rĩrĩ rĩkĩongerereka nginyagia ciringi mirioni 1.6 kũrĩa rĩu rĩrũgamĩire ciringi mirioni 1.7 harĩ o konteina, ũndũ ũgĩtuĩka mũrigo mũkĩrũku kũrĩ onjoria. Ningĩ onjoria nĩ moretie thirikari kũingĩrĩra na ihenya o ũrĩa kwahoteka kuona namba ya arĩa mararemererwo nĩ wĩra ũyũ na kũhinga ĩrathiĩ ongererekete o mũthenya. Mũcaina nĩ akoretwo akĩrehe iratũ ciake gũkũ na agacirehe nginya thoko na akorwo gũcienderia gũkũ thoko. Covid nĩ gũkĩa gatũhinyĩrĩria ta hĩndĩ iratũ ciahingĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno matigire wĩra ũyũ na magĩthiĩ gĩcagi, rĩu macoka hĩndĩ ciacokereirie igĩkorwo ci igũrũ mũno nginya tũkaremwo nĩcio.
Rũhonge rwa wendia wa mĩtumba nĩ rũmwe rwa honge iria ikoragwo ihete namba nene ya Kenya mawĩra rĩu ĩgĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩkana kumana na moritũ ma mĩtũrĩre. Ona thengia ya thirikari kũgerera rũhonge rwa KRA gũkorwo yeheretie magoti kwa ihinda kũrĩ arĩa magũraga iratũ njerũ kuma bũrũri wa China. Rĩu endia a mĩtumba kuma gũkũ Gĩkomba nĩ makoretwo magĩteta makiuga onao no mende gũkorwo makĩehererio igoti nĩgetha onao makorwo makĩehera thĩna-inĩ wa hathara ũrĩa makoretwo makĩgerera kwa ihinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko ya Gĩkomba, kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Riboti ya Bataru wa Mwangi nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũgacemania rĩngĩ ciarĩkia kwĩhanda rũciũ thaa 7 ya mĩaraho. Njĩtĩkĩria ngũtige na ciugo ici. Angĩkorwo ndũngĩhota gwĩka iũndũ nene, ĩka tũũndũ tũnini na njĩra nene. Ngeto Mumbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Raria Mwaki, ririkane wĩ wa bata.